Kiharo giki kia uthaya gikoretwo gikigumirwo ni mwaraho wa maaĩ hĩndĩ yothe rĩrĩa kwaura, koguo guthararia mihango ya mathako mwena ucio. Makiria ma mbeũ njithi 1000 nĩo mekugunĩka kũgera mũbango wa gwaka kĩharo gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Nyeri. Mũbango wa waki ũyũ ũkĩrĩgĩrĩrwo kwambĩrĩria mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Nani haja kutoka Uthaya watapata kazi tarehe 16. President Uhuru Kenyatta nĩerĩga kwĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari yake kũrũgamĩrĩra waki wa kĩharo kĩu nginyagia kĩrathi kĩa kĩmabũrũri hĩndĩ icera rĩake mwena ucio. Kutoka tarehe 16 President wetu Uhuru Kenyatta alisema itengenezwe ikuwe sawasawa kama international. Rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ rwĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria gũkinya kĩharo-inĩ kĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ya waki wa kĩharo kĩu. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtwo hĩndĩ ya mathako marĩa marũgamagĩrĩrwo nĩ kĩgĩna gĩa CDF mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.